Itũra-inĩ rĩa Nyaruguma eka 5 kabete turacemania na Hamani Gathoga mwanake uria thutha wa kurikia degree ya IT na kwaga wira arikire urimi wa ngũrwe ari na muoroto umwe tu wa rũciũ rwega na kung'ethanĩra na ũkia uria wa mũkũrĩire maitho. Nĩ thabarĩ ikoretwo na mĩambato na mĩikũrũko na kuona mũtũri mũno ndagaga mĩaka 13 ya ũrimi wa ngũrwe kũrĩ we nĩgĩte na umithio. Ũmũthĩ ũyũ ari na ngũrwe 1900 na kũrĩa andĩkĩte andũ 18 akiuga atĩ homa cia ngũrwe goro wa irio nĩ mamwe ma moritũ marĩa acemanĩtie namo. Mbeca ciatigirwo gũkũ gĩko-inĩ nĩguo nguga, tondũ ona ni mwenyewe ndieciragia ngũrwe no ĩngũrĩre rori, na kwaria ma ndĩngũrĩire ĩmwe ĩngũrĩire 7. Nĩ kuga ona andũ makĩnegenaga ũrĩa maũndũ maritũhĩte, solution ĩrĩ irio-inĩ, andũ no nginya marĩrĩa ona kwa maũndũ mangĩritũha namna gani, no nginya irio andũ marĩrĩa. Itũra-inĩ rĩa Kimende turacemania na Karito Kamau uria thengia wa wathe wake wa kuona uria umanire na gwĩthamba maitho na maĩ marĩ na chemical atakũmenya mwena wa Kisumu. Rĩu nĩ mũrĩmi wa thungura wĩ gatũ itũra-inĩ rĩrĩ na kuona mũhinga wa mbeca nĩ mũrigo na njoherera kũrĩ mbeũ njĩthĩ mahithũrĩtie atĩ kĩgĩna kĩa andũ ethĩ kĩa Youth Fund nĩkĩo kĩmahotithĩtie gũkinyanĩria iroto ciao ũrĩmi-inĩ na gũtuĩka andĩkani. Youth Fund nĩ tũkoretwo twĩna kwa ihinda inene tondũ ndari munene ndari chairperson wa gikundi twagita Greenfield Self Help Group nĩ ndari munene na nĩ magĩtũteithirie na mbeca ici tukiuga uria twaneirwo ri tukigana mũndũ etindĩke na kaũndũ karĩa angĩhota tũngĩgagĩcicokia. Youth Fund twambĩrĩirie nayo twĩna mĩaka 8 nao, mbia ciao cia mbere mahire ciarĩ 100,000 gĩcoka ngĩgraduate nginya 500,000 ngĩrĩha na ngĩrĩkia na rĩu nĩ ndĩragĩpushi nyoneka no gĩkinyĩrio milioni 4 tondũ wĩra wakwa nĩ ũgĩkũrĩte no gagĩkinya hau. Joram Mũrĩmi na Jane Muthoni maabitha kuma kĩgĩna-inĩ gĩkĩ kĩa Youth Fund makĩũria mbeũ njĩthĩ kwaga kũmaĩrĩria na kũiyũkia mweke wa kuoya ngombo ici nĩguo meteithie o kĩũmbe matuĩke andĩkani na oho bũrũri ũgĩe na irio cia kũigana. Mbia ici nĩ iteithĩtie andũ ethĩ gũcenjia mĩtũrĩre yao tondũ ũrakora mũndũ mwĩthĩ rĩngĩ nĩ agire wĩra ambĩrĩria biashara ya ũrĩmi agekora nĩ ambĩrĩria nginya gũkorwo na indo ciake akagũra mĩgũnda agakorwo nginya nĩ ahota kũgũra ngari cia kũruta biashara yake. Youth Fund nĩ tũthikagĩrĩria ayuthi ũrĩa maugaga na kahinda gatahĩtũkĩte kanene nĩ twathikĩrĩirie maũndũ marĩa matwĩrire marĩa mamagũmagĩra rĩrĩa marenda kũiyũkia mbeca ici na tũgĩtuĩka a kũ-review mĩtaratara itũ ya kũiyũkia ngombo nĩ ya yuthi tũkĩmĩtua atĩ nĩ mĩtaratara mĩhũthũ kũrĩ ya yuthi a kũiyũkia mbeca cia kwandandũra biashara cia ũrĩmi ona kwambĩrĩria biashara cia ũrĩmi. Griffith Rainoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.